Kiumia kimwe thutha wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kuruguria Ukuui wa reri njeru ya madaraka mutambo-ini wa reri ya SGR kuma guku mucii munene wa Nairobi kurora Maai Mahiu Naivasha, athii ni matetete guthiururwo guoka ni urihi wa tigiti ceceni-ini ya Maai Mahiu. Na rais ni arokite ha muthenya ungi tugitinda muthenya mugima tukiruta wira tukiruta haha akiraunchinya mweno na itumirite billions of money. Tucoke ningi tuke twirwo atirire gutire tigiti ati agathie Suswa na twina Ikuru county twathie Naroko kugira ki na kinya kuri orerwo uthie ni kuma 30 kilometers ume haha uthie 30 kilometers ukagire tigiti. Athii marokire gukora ceceni ya Maai Mahiu iri hinge na ugitiri ukagacirithio ni arangiri, na thutha wao kuhuthira mbeca nyingi gukinya kuo mero no magatire tigiti ceceni-ini ya Suswa iri kuraya na kuria cikaro ciao iri. Korwo twaiguika twerekwo tu station ino etuike niyo igutukuhiriria na thitima tureherwo ithuo na tutiwe thitima ni kuga atia tucionagira tauni twathie. Ona gutuika marouga ni maranyita mbaru uthii uyu wa na mbere, marouga ati mukinyaniru kuona ati marahuthira mbeca nyingi gukinyo ni nduthi ceceni-ini, thogora uria ugiritanitio na guthuka gwa barabara irakinya muingi icukiro-ini ici. Njukite na ngoka na mutumia tugata tigiti wa guthii Nairobi, gukinya haha twirwo ati gutire matigiti mauthii Nairobi na tugukomborete nduthi igiri ciringi 600 guka haha kuma Maai Mahiu tondu gutire bara. Riu ningi gukinya haha twirwo tuthie kiromita ingi 30 tukagate tigiti ungi Suswa. Mateta ma barabara guthuka no makoretwo makigomera ceceni ya Rongai makiriririe mbura iraura. Ceceni ino irugamire ta kiromita 20 kuma tauni-ini ya Maai Mahiu, no na thengi ya mateta maya kuria ri Ukuui uyu nyitite thinga no mwijoyo mutheri. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Julius Karithi wa Munene.